Ufatara ukoroke hinya star 423 hash star 423 hash nigetha ukoroke amukira mwago uyu wa AFCON bitika githi na mbere cigitero giki kia Africa ukoroke kenerera ningi twina mbia ciaku turakonegereria turakuhurira maita na ngiri igere kire ukoroke igirira gwitukira paybill number ya 919155 919155 account wikiretwa kameme amount ni gatagati ga ciringi 50 nginya ngiri 1 tukuhurira maita na ngiri igere kiria ugukoro ugikigirira na baratha ni hindi ya mbiriria heshimiwa karibuni sana. Nigo mwira happy new year tutirekaine mwaka uyu happy new year tutirekaine mwaka wani ogi yes ona ni turutithanagia wiyo imagine by the way last year tumetegeria muthikiriria kuma muichere tafadhali. Thank you muno wahianyu njitagwo Mutonya wa Njenga rucini rwega ndi mwega na ndina thayo muingi kena tondu mwathani ni aturorete na agatumenyerera wiki iyo kuma riria tukirigaine guku kwa baratha. Wiki yakwa ni yakorwo ĩ njega na tuma baratha hindi ĩngĩ heka ũndũ kamwe very interesting ndanotire ngĩthiĩ kũrĩa gwitũ Kikuyu hau ũguo kwĩna ofisi ya CDF hau ũguo hena andũ makuaga he njamba cikuagĩra hau ũguo cia taxi na rĩu twakoretwo tuma baratha koguo nĩ kuma gũthiĩ nginya Gĩkũyũ ũguo nĩ ndagĩka nini mũno rĩu ndakorereire nao baratha yao rĩu nayo nĩ hĩndĩ yoereire nĩ hĩndĩ nyitĩte thinga mũno makĩaria ũrĩa gũkũ Gatonye na Gĩkama na Ikonya na Mũtonya na wakili wa home magũtwaranĩte na nderetire ndakorereire makĩarĩrĩria nĩ akararitwo ehĩngĩcire tukiingira thiini wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza tutari na kĩama gitu na tutari na ngirimiti na andũ acio nĩ magĩithĩka mũno tondũ nĩ kwĩrania nĩ shabiki anene mũno a baratha na baratha nĩ ĩthikagĩrĩrio mũno na arĩa makoragwo magĩthi na mbere baratha iria cikorwo ci kũrĩa matũra-inĩ twarĩkia gũkũ headquarter iria ci matũra-inĩ ngwĩciria nĩcio cikorwo cikĩnyitĩte mwaki mũno tondũ andũ acio nĩ ũkoraga rĩu nĩ mararĩrĩria maũndũ macio rĩu ndambire kũrũgama hau rĩu nani nyingĩre baratha-inĩ yao nigetha rĩu tũhote gũkĩaranĩria koguo nĩ magĩithĩke mũno andũ arĩa me harĩa Shushaina za harĩa Gĩkũyũ harĩa mũgumo-inĩ radio ĩtũraga Kameme nginya ũmũthĩ ndigwĩciria nĩ nyitaga station ĩngĩ na mũbaratha wothe harĩa hothe aratũthikĩrĩria rĩa Kaboro wa ĩka ithano Njenga report kũrĩa Kiambu town Mũturi wa Lockwood Surveyor Kĩgathĩ wa Hot Step na MC wa kũrĩa Nacio etagwo Father George magĩithĩke mũno maranjĩra methĩinĩ wa baratha. Wiki nĩ yakorwo ĩ njega na niĩ nĩ nyendete mathako mũno kando na siasa kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nyendete mũno nĩ mathako na mũno mũbira wa magũrũ na ũguo mwakorwo mũkĩaria na kĩengĩ ũhoro wa AFCON nĩ tournament nĩ mbĩtĩka yakorwo nĩ njega mũno nginya kahinda gaka na nĩ irangenia na kĩrĩa kĩrangenia mũno makĩria nĩ atĩ timu yakorwo ya Senegal no ĩrathiĩ wega tũrathakire group stages mĩbira ĩtatũ tũrahota yothe ĩtatũ tũrabu bao inyanya tufungitwo bao imwe tu na atiri kindu kirangenia ta kiu tondu timu ya Senegal ni ngenagia muno tondu wa mbere ina athaki anini na riu na ni macenjetie strategy mubira uria marathakaga mbere-ini uria wa gubanga bathi uria mahotire naguo tournament iyo ingi riu ritari ni macenjetie riu marathaka tiki-taka kuhutaniria 1-2 kama ona me haria thiini na koguo ni kaundu karangenia muno tournament ino ningi ina surprises nyingi tondu tutimu turia turonekaga twi tunini underdogs ritari ni mara perform na njira nene muno warora timu ta Cape Verde irari grupu-ini nditu muno ona andu aingi mareciragia Cape Verde niwe gukorwo ikiuma no Cape Verde irathire ihotete mibira iri na ikadro umwe irahota gutongoria grupu yao warora andu ta Equatorial Guinea bururi wa andu milioni 1.5 thaici niyo matongoretie grupu yao na nginya top scorer wa Africa Cup umuthi uyu ni wa Equatorial Guinea na bao 5 na turio group stages na koguo ni turagithi na mbere na kumendera wega na timu iria nene ta Ghana ni ciraremirwo ni guqualify in fact Ghana ona ni iraumire warora bururi ta Algeria bururi wina athaki ta Mahrez mathakagira kuria Man City ni maraumire warora andu ta Egypt ni kugwirira in fact game ithatu mathiete draw ciothe no haria CAF icenjetie mawatho na ni kaundu CAF yagirwo ni irore muno tondu CAF iraingĩririe timu nini muno thĩinĩ wa tournament ino kuingĩria team 24 maita maingĩ andũ arĩa mabangaga mĩbira nĩ moĩ mĩbira nginya World Cup ĩbangagwo group 8 nĩgetha ũkorwo na timu 4 nĩgetha timu 2 cika qualify the next round of 16 ici ingĩ 2 cikauma rĩu CAF ĩrekĩrire group 6 na gaka nĩ kaũndũ tricky muno kwanja ũgĩcoka wone atĩ timu ta Ghana nĩ cikũremwo nĩ gũqualify no make muno group 6 timu 4 uguo ni kuga magithira round of 16 ri maramba makoya top 2 magacoka
he group ithathatũ makoya best loser arĩa maroka namba ithatũ timu inya koguo kĩigua atĩ timu ici nene ta Ghana, Algeria, Ivory Coast atĩ yetereire kuona nĩ patapotea na nĩo host nĩ kaũndũ karamakania mũno na hihi nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmĩrora hĩndĩ ĩno ĩngĩ either manyihanyihie timu ici cioke 16 nĩgetha mahote gũthaka wega mathiage quarters direct kana mongerere mandandũre nĩgetha timu ta Harambee Stars, Uganda Cranes, timu iria tũĩ Libya cihotaga gũthaka mũbira wega othe makorwo harĩ tondũ tournament ĩno nĩ ta display ũkĩrora timu nyingĩ ta ici cia Africa na kĩrĩa kĩrangenia mũno nĩ atĩ cirathaka nginya na local players tarĩu timu ya Tanzania ndĩrakorire andũ othe nĩ local nĩ Yanga na timu ici ingĩ ciothe cithakagĩra ligi yao namba 1 2 na 3 na koguo nĩ kaũndũ kega na nĩ handũ hega ha scouts gũka kwĩrorera na hihi nĩgetha athaki aitũ tũkorwo twĩna kanya ga gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na koguo nginya thaa ici no ndĩrathiĩ na mbere na kwendera timu yakwa ya Senegal wega thĩinĩ wa mbĩtĩka ĩno ndirĩ na nganja nĩ nderire gĩkoma tene mũno Senegal nĩ ra defend title ĩno na nĩ tũramĩoya nginya mũico na of course tũrakĩmĩrorera kũrĩa kwa Go TV. All right, thank you. Thank you mũno na nĩ ũkũnjĩtĩkĩrie ngĩambe ngĩgeithie mũthikĩrĩria witũ harĩa hothe arĩ niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji imĩte kũrĩa Gaturi nĩ kũrĩa Murang'a County na ndĩkĩmwendithĩrio na inyuĩ andũ a Baratha mwaka mwerũ mwega ndĩmũthikagĩrĩria kinya rĩrĩa itekinyĩtio kuo na ngĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa mũthĩ gũkorwo haha na nĩ ndatũmwo na ngeithi nyingĩ mũno kũrĩ andũ a Baratha arĩa othe maratũthikĩrĩria na ngũhutio anini arĩa andũ mana ngeithi ta mũndũ ũgwĩtwo Sege akoragwo kũrĩa Thika Digger Insurance mũtumia wĩtagwo Sauti akoragwo kũrĩa Kaharo na kũndũ Baratha ĩkoragwo ĩnene mũno harĩa Murang'a town ĩtagwo Dynafarm family harĩa ha Njogu na manjĩra ndĩkĩmũgeithie mũno na andũ a Murang'a taxi othe nĩ njũĩ rĩu mahingũrĩire radio ciao cia ngari nĩgetha mathikĩrĩrie Baratha na atumia kinya othe arĩa mekũrĩa Keno Thoko na gũthiĩ na mbere na ũnjĩtĩkĩrie ngwĩre atĩ Murang'a nĩ kwega Murang'a twĩna thayũ wĩra no ũrathiĩ na mbere bara ona itakamba kũgera kau wa njĩra nĩ tondũ Wanjikũ wa Kenya aikirie kura ballot 6 na rĩu mwaka nĩ ũgĩthirĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa aikirie kura ĩyo na no wega tũthiĩ na mbere o mwaka mũndũ agĩkaga audit ya kura iria aikirie nĩgetha tũtikanakorwo kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩũkaga harĩa mũico-inĩ kĩrũhuo gĩa gũkua andũ nĩkĩo gĩga influence gũikia kura gwaku no wega ũthiĩ ũkĩmenyaga atĩ aikirie kura MCA ũkamĩ audit ukamenya igutwarithĩtie atĩa nĩgetha ũgatua matua kana mũndũ ũyũ nĩ wa gũcokio kana nĩ wa kũinũkio wakĩrora women rep ũgakĩrora senator ũgakĩrora president ũkarora MP na ũgakĩrora kinya governor wiki ici cia mwaka ũyũ wa mbere niĩ ngoretwo ngĩmaka kĩgeranio kĩa governor kũrĩa ndaikiria gĩturwa kĩa governor na ũiramenya atĩ Murang'a governor Irũngũ wa Kang'ata nĩ ageretie gwĩka even beyond ũrĩa andũ mangĩatanyirie gwĩka na kũrĩa Murang'a ndamenya wiki ĩno gũkoretwo gũkĩoyanwo ayuthi kahoti ya kerĩ arĩa marathiĩ magakorwo makĩruta wĩra wa community na magacoka magakorwo nĩ mararĩhwo na magacoka matũrĩinwo makagĩa na kothi cia moko kũgerera polytechnics cia kũrĩa macinani na nĩ ndĩramenya andũ acio nĩ marateithĩka mũno kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩ tondũ mwanake akĩrĩhwo kanyamũ gake gwĩ kanyamũ gaikagĩrio mũciari aingĩ ao marandĩka mũciari wa mũtumia nĩ waratũmĩrwo kanyamũ aingĩ ao athuri maraumĩra ũguo ndiũkaga nĩ gwĩtigĩra maretigĩra athuri nĩ magũthiĩ gũkemba no kanyamũ karĩa gaikĩria aciari ao aingĩ both female and male boys and girls marandĩka mũciari wa mũtumia kau nĩ kaũndũ gĩkĩbatara gũthuthuria andũ arĩa mareka political science no moke mamenye what's the reason behind mũndũ gwĩka ũguo kwĩna ũhoro wa Kang'ata kĩa na kĩndũ gĩkĩ kĩrekĩkire kĩa magegania mũno nĩ governor Irũngũ wa Kang'ata kũheithia itonga cia Murang'a gĩtĩo mĩaka ĩyo na hau mbere nĩ gũkoretwo na ũhoro wa kũria atĩrĩrĩ kaĩ andũ aitũ mathimũra Nairobi gũthũkũma kaĩ matacokaga macinani na my brother Gĩkama nĩ mũira atĩ hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo ĩrahĩtũkĩte onake angĩrahĩtũkire harĩa Blue Post ena gĩkari kĩnene oneke ta mũndũ ũka gwetha gĩturwa arambagĩrĩrio irumi o hau no kĩrĩa governor Irũngũ wa Kang'ata ekĩte nĩ kũrehe andũ acio hamwe mareta budget and economic council moke mateithĩrĩrie gũtara ũhoro wa ĩyo na mwagĩtheremirie atĩa ũgĩ ũcio ũrehwo county nĩgetha ũkĩrute wĩra nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngerekia atĩ mũthenya wa ira actually gwĩciarĩ mũthenya wa iyo kwarĩ na mũcemanio wa president na judiciary na kinya leadership ya parliament na mũcemanio waumanĩte na ũhoro ũrĩa ũkoretwo kuo atĩ igoti nĩ gũkoretwo na ungumania nĩ ũkũnjĩtĩkĩria hutie kaũndũ kara concern andũ aingĩ mũno kinya arĩa maratũthikĩrĩria na igoti nĩ rĩgeretie gwĩtetera rĩkiuga atĩ rĩtikoretwo rĩ corrupt which is gũkũringana na ũikarĩte ha
no Wanjiku ni agiekaga muno gwi kaundu kamugiaga muno na no njuria Chief Justice Martha Koome ndikani uria angioka ni a policy magairo moke nayo kani atia masira ma succession ma migunda ungithima gotini maingi ni ugukora aciari aitu makinyite miaka 70 miaka 75 miaka 80 magithi ku file masira ma succession tondu hindi maenda kugaido ciao no gakora gathina karia ringi gakoragwo ho no kaundu kanini tu no masira ucio wathi gotini cira ucio no tuagwo aciari acio mahurukire ndiwe reasoning ya jaji ikoragwo iriki ni urona muthuri uyu ni mukuru uria kureheire cira uyu no tuli uheanaga mention utiragiria mwaka ucio ungi so angekorwo kinya Martha Koome Chief Justice no ende igoti rioneke ta rira serve justice kinya to kuri political class kinya kwi muingi wa Kenya ni wega magie na uria masira ma succession marituagwo na ihenya nigetha andu aciari acio marenda kugaido ciao makagaya me moyo tutige kurituhia gu complicate maundu tondu magistrate ria atiria cira te cira batangathwo watwara igotini umuthi ugatua after 15 years surely justice denied muthungu auga ni justice delayed ni justice denied na ikuru kwate ungiiga kihoto muno no ta kwaga gukiana no ta koimo mwene kihoto kiu exactly na gicokie ngatho tukukuhopu ni tukirikira maundu matiganite kinyama ugiteti wa kirima miaria tukoretwo tukaigwe kiario na tukirikia baratha ino ona baratha icio cia macinani ni ukona continent ya gwitwarithia na mbere debate yes gatuke mwene uyu yes wahienya tutikirigaine last year yes na ngagicokeria Ngai ngatho ni gukuona na ni gwituhe mweke wa kiroko ki umuthi gukorwo tukiri guku ni tugaga ti ithuĩ twĩtĩkĩrĩkĩte muno no gukorwo na mweke uyu wa gukorwo baratha ĩno niyo iraiguĩka bũrũri mũgima iria ingĩ nĩ cia matũra ma kũu irĩ nĩ tũgocaga Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na mweri uyu ni ugithiite wega andu ni makoretwo magigithie kanitha Ngai agaiturathima na mbura matura matiganite koguo ngira hau ndi mundu ni arona terere no he indo irakiaga na ngagiciria twina topic iyo muthenya wa umuthi amukira ngeithi kuma kuria Kirwara na no ino ukigeithanagia kuma Kirwara wa Kadesi na kada iho iduka hau itagwo muthe kuria kundu gugwitwo magomano ni kuri gathuru wa maguru na kuo kia ruguru kana kuria bari ya igine kuri witagwo gathuru wa Mujumbe na riu ingikirega kugeithia muthuru witagwo Mutembura na Muiferi wa Medi ndingihota ugikorwo no hote kuinuka no ni kuri kundu gwitagwo Mabanda kuria headquarters cia CDF igikoragwo na ngacokeria Ngai ngatho umuthi ndi studio no ndirona wakiri muri studio ri ngikoguo umuthi tukiri guku andu agatanga turi arathime muthenya wa umuthi eka ndekoragwo hau witagwo RFD kigeithike riu muthenya wa ira gatanga ni turai na kieha tondu niguo turaumagaragia ngatha itu igwitwo Liz wa Nyoike na kwaria ma he kindu kimwe kirangenirie gitagwo solidarity ya leadership ya gatanga ni ronanirie tondu kurakirira live kundu gutiganite na kinya atungatiri ni mararutire igongona riu na njira ire yagiriire kinya uko no mundu ni iganira na ndirona utetire oguo twerirwo ni Mheshimiwa Mutonya last week ndune utongoria nduneanagwo he undu mutongoria gwitwo Peter Kennedy aratwirire he handu maikarire thi magitubangira no ria mabangire ri araigire no hamwe ndama yaregire kuingirana hamwe tu haria haroho safi ndu ino wega kwaria haria haroho safi no hataingiranire guku kungi kinyoria riu ndirona haria gwitwo wakiri muriu hari kambi-ini iyo riu koguo ungirora maundu macio ri harabatara gwibanga thiini wa kiuteti angikorwo ni murenda gukinyaneria uteti wina kurio ri wona ko mutigwibanga na haha ni haitu turi othe kinya aria mararia ruthiomi ruru ni tugubangwo no wanyita hari na gwibanga magakinyaneria mwarega gwibanga wakorwo kuri na thina no riu ri ona tutanageithia Mheshimiwa uyu wi mwena uyu ungi uria ni maitho ma bururi ri riu atanatuika maitho ma bururi ari wa Kiambu na riu he ndeto ndirenda athererie muthenya wa umuthi kuria Delmonte ri hindi ria marari niuagirwo lisi ri niho Murang'a county iramerire tutarani niu ri tondu twari niu ni miaka igana rimwe ni 99 tutarani niu ri ni turona turi akunderere ni maundu matiganite tugai abai murenge mwena uyu tondu no mari niu kana marege kuri niu
tondu Delmonte nä kä rä te kä ambu rä Waititå hä ndä ä yo tuo wakä rä kuo akä mera tå tana må rini wä ra rici rä nä må gå tå temera mwena å yå nä wanyita na må gå nda å cio rä ti å benefit gavana ta rä u rä he thibitarä ä rakwo nä kang'ata må gå nda å cio na ĩthiä te gå thiä niä nä buataga gavana å cio må no tondå nä we gavana wakwa na må no makä ria nä we gavana wa mami witå koguo tå nyamå tå rä ekaga nä rirä ndi na mami witå thibitarä å kona nä athirä kå rä a tå nyamå tå rä a tuothe kä ra inä koguo nä kä ndå gä a Murang'a kirekwo kuu ona twoka Kiambu kuria gugakwo kuria kungire tiga ni siasa irari kuo nyingire gutire hindi gakinya ati mugunda ucio ni wa Matangi kana mugunda ucio ni wa seneta witagwo Karungo wa Thang'wa kana mubunge wa Thika ugwitwo Alice Ng'ang'a mugunda ucio ni wa muingi riu haha ri na ni ndirahutia itonga cia gwitu ni irandirie kurutithania wira na Kang'ata koguo ndire na thina na gwitu riu cia Kiambu ndio sikosi hana ate no ni thiete kuu tondu ndanagithie golf ni undu wa gwikora atongoria matiganite riu kuria Kiambu ri mena mugunda ndiraigua no wa 75 ika riu na kumwe ni kurakioneka gutikihuthiragwo muno ngakiuria atiriri tondu gavana ni aroria atiriri nie ndirenda 75 ndenda kibau tondu ngirora haria ni turakire kiharo ya kirigiti ri na kwina congestion tugerie gwika undu ti for my own good no ni aikari ya Kiambu especially constituency etagwo Kiambu Township iri etongoragio ni muheshimiwa gwitwo Mashua na tondu muthuri uyu ari wa kuu tauni ne wari kuo ri kiundu giki ri angikorwo arakiona atia no ukorwo wa Matangi ni aretia nyamu nyingi riu no akorwo agitwira atiriri how is Kiambu Township kiria kingia ndandurwo kuhitukira kiria kingionwo hau tondu twarega kuriniwira haha twarega gutemerwo haha hari century imwe twakorwo na magavana mangi 10 mahitukire Kiambu magikorwo maguthie na system ya Murang'a magikorwo na system ya Murang'a no ya Kiambu ni mwe wa keri twe wa kana koguo ya Kiambu no yo kindu 25 magavana 25 thank you muno bwana wa hianyo na toguo gitwiri happy new year twirigaine mwaka ucio ngi ni ndu wa muthikiriria maritwa makwa njitagwo Ikonya wa Mwaniki na gwatha nyingi muno cia Ngai ni oigwa ndetwo maitho ma bururi ndora maundu ma bururi ma Kiambu na muno ndikiroraga muno nikuo ngikoragwo amukira ngeithi kuma kuria Kiambu na mundu wa mbere unjirie ngugeithie bwana wa hianyo ni mutumia wakwa kuria ngiumire tagwo Karo ngitheka muno ngugeithie muno ni ugeithitio muno kuma kuria thoko ya Kangangi kundu gwitwo Karamba-ini kuria nyumite ni ugeithitio mundu gwitwo Njuguna wa Maria ukageithio ni Eric wa Insurance ukageithio ni muthuri ukuhika gitio muno wetagwo Kariuki wa Kiruga HSC uguo mundu wetwo HSC Kariuki wa Kiruga ni mundu ngumu akorwo kuria mitambo-ini ya yothe akiaria maundu ma kiuteti ni ugeithitio muno ni mutumia mrata wakwa muno tumwitaga Mama Boys wetagwo Waceke ni ndota ya mucina wa Chemist ni mucina wa Chemist mrata witu ndota yake etagwo Waceke ni amugeithĩtie muno Kiambu kiria ngeithi nyingi kuma kuu guothe Nduberi na kundu guothe Kiambu he kiuria ndorio na ni ngwenda gucokia kiuria kiu na ngucoka thutha hanini njuge ni twatiikite muno Saturday tondu deputy president wa bururi uyu ni acerete itura ria Kiambu no kite specifically kundu gwitwo Kiambu Golf Club I invited ni muthuri wetagwo Kimari no chairman wa Golf Club ya Kiambu na ni okire na atongoria aingi muno akuma kundu na kundu ni na Kawanjiku ni akire na mundu gwitwo Alice ni akire na atongoria aingi muno wa Gakuya andu aingi muno na kiria giatumite kiamarehete kuu ni kwari na igongona ria muthaki uria munene muno wa golf Kenya thaa ici na amateur golfer na ni mundu thiite nginya gathaka thi cia nja na kahota etagwo Karanga na ni akire na igongona ria Thanksgiving muthenya ucio na deputy president agiukire na gugithako siasa cia nyingi muno imwe ciigi horo akiri mana ucio tukiaria twakirikia kwaria ndeto ici cia Kiambu no undu mwe wa featurwo ni horo wigie kiharo kia golf na ndikora uklarify undu ucio na ndikwenda andu a Kiambu mathikiririe wega biu tondu kiharo kiu kia golf ni kiharo very emotive tukiaria horo wakio turaria horo wa eka 75 wa mugunda wa muingi uria ukoretwo githakirwo golf na riu ni uninite lease matire na lease koguo riu maikarite ku matari na lease uguo ni mugunda wa muingi na ria turaria horo wa mugunda wa golf ucio na be gucokia thutha ngwire ati mundu gwitwo governor wa Matangi ni arumirwo muno
gĩikaro-inĩ kĩu mĩario ĩrĩa yaririo ĩtongoretio nĩ Kĩmari na mũndũ ũgwĩtwo Senator Karũngũ wa Thang'wa, Alice Ng'ang'a, aka Wanjikũ nĩ maririe ũhoro wa mũgũnda ũcio makĩũtetera ndũkarengwo na hanini. Mũndũ ta Wanjikũ akaiga Kiambu kwĩna mĩgũnda mĩingĩ, no nĩ kwenda kũmaririkania atĩrĩrĩ, mũgũnda wĩ Ndeia ndũngĩteithia mũndũ wĩ Kiambu town, mũgũnda wĩ wa Delmonte wĩ Thika Alice Ng'ang'a amenye atĩrĩrĩ ndũngĩteithia mũndũ wĩ Kiambu town. Koguo mũndũ wa Kiambu town na mũikari wa Kiambu town nĩ waririe ũhoro wa mũgũnda ũrĩa wĩ Kiambu town, na mũgũnda ũyũ wĩ Kiambu town nĩ eka 75 wa ngobu. Na ũrĩa tũkoretwo tũkiuga na tũkĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mathĩna marĩa me Kiambu nĩ matũkĩrire. Thukuru wa Kiambu primary kirathi kimwe kina ciana 70-80 gutire space ya kuexpandira Kiambu kundu kuria kiharo kiu kihutitie Kiambu town na kahutia kundu gwetagwo ria fai handũ hetagwo Kirigiti umuthi uyu congestion ile koragwo hau hwaini andu makiinuka jamu ile koragwo hau ni jamu nene muno. Kirigiti ni rafatara kundu wa kuexpandira ni turakirwo kiharo kimwe an international stadium ya 18,000 capacity na ni gukorwo igitumirwo kuma mweri wa 3 iharo ici cia guku Nairobi cia hingwo ni gindu wa guthondekwo ni ndu wa AFCON. Uguo traffic ire ikoragwo Kirigiti ona mibira yoka guthakwo kuu ni traffic nene muno. Tugakiuga atiriri ni tubatie kugia na kiharo kana handu andu magiakirwo stage, ni tubatie kugia handu andu magiakirwo thoko, ni tubatie kugia handu andu hangi roundabout yo ge expand handu hangigia na miaramano nigetha tudicongest Kiambu primary. Ni turabatara gwaka primary Kirigiti tondu Kirigiti ni akuite andu arije piu. Ni turabatara gwaka a mixed day school secondary Kirigiti. Kirigiti kiharo kiu kiuria ni atiriri tondu ni kia muingi ni ki giteithagia Kiambu nakio umithio wa kiharo kiu niki hingura gaturite hau itonga icio ithakagira ngofu hau ni itonga 200 ma kindu na turario horo wa andu 100,000 ara mangiteithika na mũgũnda ũcio na tutiretie othe 75 na nikio ndenda gutetera governor Kimaru wa Matangi arugamire ro hau tondu information ira gacagua ahirwo information fake itari yama erwo mathina maria mekuo gukorwo ati ni turenda gubundithia ciana citu ngofu ni undu mwega muno no ririkane Karanga uyu turario horo wake uyu thuhurite ngofu thi ngima agihotanaga atire kiharo kia Ndumberi ni eka 3 giathi muno eka 4 na agatire-ini na agatuika uguo hana. Koguo mundu arabatara eka 75 nigetha hure ngofu andu ni mogokanire no toguo gikamaiga umenya risi ino yari niuo turario horo wa miaka 99 mwana ule guciarwo umuthi twi ha baratha-ini to nginya ngora miaka 99 koguo twaga gusolve mathina ma Kiambu ndagikeno na mathina ma ndi twiharirie turi andu a Kiambu na ndi tukwandika petition nginya kwa deputy president ucio ni tukumitwara nginya ngofu iyo na kuria guothe gubatara gutwarwo nginya kwa NLC na kila kitu na petition ndi tukwandika tutigutwara turi andu aingi to Kiambu tukorwo turi andu kindu 10,000 ka 12,000 tugithi hau ngofu tutware petition ndi tukana kwa deputy president hingo icio ni mekuhota gutuigua tondu turaiga atia je conclude kiharo kiu uririkane ona gutiri kaundu ona kamwe mateithagia muingi nakuo CSR activity ona hingura kwari covid gutiri ona barakwa maheiri andu do imagine andu acio menjete mai maheaga nyeki eka 75 mai na matingiruta kamuberethi atumia aria makoragwo hau kana andu a matatu manyue mai ile ndu na wendi wandu na ndiri andu kiharo iki kana reko ria moko-ini ma Kimari chairman na for the first time ni kurathurwo chairman wa Kiambu acio ngi bakoretwo maria nja Kiambu na ici ni gutura chairman wa Kiambu chairman Kimari turakuria atiri na njira ya gituyo muno andu wa Kiambu eka 20 to expand Kiambu tuthondeke thoko tuthondeke stage njega ya Kirigiti kugia na miaramano Kiambu kana eka 30 mutigwo na eka 40 muthakagira ngofu gutire mundu ramuria na gutire mundu thire guthaka ngofu na gutire mundu thire utonga kana itonga no ira turaigania atiriri ni tugie na miaramano ni tugie na handu Kiambu injikurira na njira governor wa Matangi andu a Kiambu twi thutha waku na tutigukinyukia na tutiguthengera na uguo tugutigirira mugunda ucio tondu wa muingi oiko thikari ino ni amboto maburia twerirwo ni ya guteithia mundu wa kawaida no nginya tuteithie tondu andu 200 na andu 100 na andu 20,000 ni aiji 20,000 ithe tigire 20 ithe tiyo tubati gukirora uhoro wao na tugie na recreational facility gutire handu Kiambu mundu umuthi taru ngithie Kiambu handu umuthi wirwo wetererwo rutire wira fulani no tindio githiro ka Kiambu gutire handu ngikara thi koguo ari Ng'ang'a kiaria uhoro wa Kiambu aririkana thika kumenda kundu andu mahurukaga Kawanjikũ akiuga uhoro wa ati Kiambu ati kiharo gitigathie aririkane mugunda wi Kiambaga cie ndungituteithia ithui turaria uhoro wa mugunda tugika atia ndirikani ari Ng'ang'a ni mundu umwe uraigaga mugunda wa njera mutirani mwaiguire uhoro cio
kiria mugunda wa njera ya Thika ne arenda njere we thamio na arawetia kia hinya njere we thamio itoro na kure kia Delmonte nigetha tauni ihota ku expand. It is the same thing we are saying. Mugunda wa gofu andu a Kiambu ni maturirwo tauni ni ta listen wao na titafarari ucio tugutigira andu a Kiambu ni manengerwo. Kenyongerere ikonya njuge atiriri mushimwa ati Kiambu town niyo headquarter ya Kiambu County. Na ungithie Kiambu town wone ukunderu wa town iyo no miguire tha town ire ihostete sub county headquarters ucoke ukore uria ikoragwo ikunderite stage thoko uguo andu kuhihinya no uguo na riu koguo angikorwo he handu mangiona mangiota ku expand ni kaundu kagirwo ni kuoyo na kingi muno wakeri he kaundu kamwe nyendeire wa matangi na ni kaundu njigwite nginya bunge ta Gathoni wa Mucomba makimutambura nako kurega migunda ya muingi ihuthirwo uru kana iywo tondu angikorwo he kindu ekite riu gia bata ni gutigirira ati andu aria maramenyerete ati umoka makugiririe ukamera ukaito ikarere tucire ni aregete kaundu kau na Kiambu mugunda ucio maraririria wa 75 acres ni mugunda njui muno tondu ugikoragwo hakuhi na county assembly na twakiwonete hau miaka makiria metano tugithie ku ni handu ugitua ku expand no uteithie muno tauni-ini ya Kiambu kiria ingiuria abunge aya tondu nimendete muno tumicemanio tu twa kwihithira kuria thiini na ndiwe niki marega gwikira maundu maya muingi-ini tondu korwo no nyende kuona magithie kwaria miario teyo maragia me Kiambu town kana me kuria kirigiti merete andu othe moke meiguire kuma aikaria Kiambu tondu ndiwe kana nita mathurirwo magicoka makiriganirwo kuria ni twa mathuraga makiuga ni marathikiriria ground riu gwiciria ground iyo ni yatigire kwaria ni mamiraihireirie muno tondu miario yo marageria ku kwa golf kuru no maume hau nja mathie kirigiti stadium mete andu aria Faidu Beri Kiambu town Ting'ang'a kwaja Kiambu township constituency ni nini muno tondu ina ward icio si hau na ni andu makota guka hau raithi muno mamorie maoni mao meke public participation tairia tuna kuria Wasingishu no nyende moke maikare hau na matangi governor aikare hau macoke riu o andu matwarithie ndereti yao aya mauge niki kiratuma mende mugunda ucio wikare wina andu atare na in fact ona beneficiaries aige tondu kuria gwitu Siguna ni njugaga maingi kiharo kiria kinene muno twina kio ni kia golf ona ni kinene gukira maundu baria bangi mothe kuria gwitu na no ngwire na uma ati ona andu aria ingi mathakaga golf ku ungitua gutara percentage andu aria a Siguna kana ona constituency ya Kikuyu aria makoragwo ku ni less than 10%. Ora Kiambu akiria guo no taguo andu aria mathakaga golf Kiambu ni less than 10%. No wa Kiambu ndugicoka ati muria tongoria athure kurugamirira andu muke muge mukurugamirira andu aria anini muhinyiririe aria aingi at the expense ya andu aya aria magirirwo ni gukorwo maretia amenities na ungiona government ni akiaria aheo expansion ya kiharo kiu tariu ni 2027 ni tureterera ku host AFCON already ni tuhingite Kasarani already ni tuhingite Nyayo na City Stadium gutire kundu kungi mifira ya Premier League igiuka guthakirwo no yukire guthakirwo haria Kirigiti ni ndari Kirigiti mweri 12 December inde ya celebrations icio na kiharo kiu tu parking ya andu anini ni ukuona ni kiihura kuria farafara roundabout yo mweshimo ikonyaririria ni ahingana traffic irugamaga at a standstill magire riu mifira riu ningi ku kiharo kiu ni kiarugama koguo ni marabatara expansion nigetha kiharo kiu gitwike gia kuhuthika ni gia guteithia nginya muingi ucio tondu he mundu uguka na biashara yake nini neno ni thikari ya bottom up ni agirirwo ni ku understand abuge tondu agu yothe maigirire na UD ni magirirwo ni ku understand bottom up ni kuga atia ati urari uhoro wa mundu uria munini hau uguka are thwiti ciake hau fresh PK do tropical cithie ugioke are njugu ciake hau ugioke endie mai ugioke endie marigo na macungwa nigetha andu acio kaundu kau kangitwikaga ga gwicokera ati mifira ya Premier League ni riukaga ati o weekend kwina kaundu karekeka ku ati andu magitua gwika mucemanio munene riu ni makuma Nairobi rumu iria yothe rekagwo Kasarani ni mauka gwikira ku ni kuonania town iyo ni gukorwo igikura na nigetha town iyo ya ikure ne hote ku maintain capacity iyo ni magirirwo ni kureka at least kuria kwina kungihota kuoneka miaramano marekererie kugie miaramano nigetha town iyo ithie na mbere. Okay, tutanaingira hau ni ngwenda ku support argument ya Mheshimiwa Ikonya na ngwiciria mwananchi wothe kana muikari wothe wa Kiambu
ũngĩthikĩrĩria reasoning behind gwĩtia mũgũnda ũcio nĩ agĩrĩirwo akorwo akĩnyitana na governor argument yake. Ngwĩciragia Mweci Mwaikonya rĩngĩ arauga mũgũnda ũcio ũtini wa golf ũneanwo pati ĩmwe ũtinangio ciea, no nĩ ndaigua tigwo arauga maretia mũgũnda ti ũthiĩ tuĩke wa mũndũ, ti ũtuĩke wa governor gwakwo thukuru ona kĩoro kĩa mũingĩ gũtakĩrĩ kĩrigiti gwakwo nginya kĩoro kĩa mũingĩ exactly, na natharĩ na secondary na village polytechnics. Reke ngwĩre bwana Waihianyũ, okorwo kũrĩ andũ maragerera mahinda maritũ nĩ wa Kenya arĩa maikaraga taũni-inĩ, tondũ kuona thukuru wa mũingĩ taũni-inĩ ũndũ wa mbere nĩ iria ciĩkuo nĩ njihũru. Number 2 nĩ kĩrona tu private tũingĩ twana gũkũ mabanda-inĩ atĩ nĩ ũthiaga Kenya gũkũ slums-inĩ ũgakora kũrĩa ciana irathomera tũthukuru twa ngoroba twa mabati tũtirĩ kinya kĩharo gĩa gũthakĩra. Ũguo ni no njũrie andũ acio ene golf, tafadhali for once Marisoni na Wanjikũ ũrĩa mũingĩ matige mamenye atĩ matiragirio gũthaka golf. No ũngĩthi kĩharo-inĩ kĩu tondũ no tũceraga Kiambu-rĩ nĩ ũgũkora kũndũ kũingĩ na matiragĩthakĩra. Ona ĩrĩa tugaga makĩheana kwĩ mũingĩ-rĩ, ona to makinyitane na governor agĩaka primary nao make polytechnic, governor agĩaka natharĩ nao magĩake secondary. Ona ndĩroria atĩrĩrĩ Joshua, chairman wa kĩharo kĩu Bwana Kĩmari mũndũ ũrĩa twona thĩna harĩa Ndumeri anyitanĩra na itonga tondũ nĩ agĩtongire rĩu anyitanĩra na itonga ahinyĩrĩria mũthĩni na mũthĩni ũyũ wa Kiambu ndĩrakwenda ndĩna ruo rũingĩ mũno. Gwĩcia Mweci Mwaikonya ũthiĩte wega mũno. Kĩrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ti macindano meho maitonga na athĩni. Kĩrĩa kĩreo nĩ atĩrĩrĩ, tuogokanĩre, kĩrĩa kĩho twenyũrane, mwana wa kĩa mũingĩ wothe twenyũrane, na mwana ũcio wa mũthĩni gũthomera thukuru ĩyo ĩgwakwo-rĩ mũthenya wa rũciũ no ũgakorwo agĩthaka golf. Nĩ wagakorwo gĩthĩni mũrahũthĩra kĩũru tondũ nĩ kĩa mũingĩ, tondũ nĩ gitũ tũrĩ othe ndũĩ mũndũ onaga mũingĩ nĩ andũ angĩ mena hau, nĩ gitũ tũrĩ othe athakia ngobu na ikaria Kiambu. Alright, tena ndagĩka ĩmwe tu ndigũcio nĩtũkorwo twarora kaũndũ wega. No nyende kũmenya nĩgetha tũgĩcokere tũkwambĩrĩria nawe Mũtonya, ũhoro wĩgiĩ he maumĩrĩra mararutirwo nĩ Infotrack na kũrĩa tuĩka atĩ Akenya nĩ mathĩnĩte wega biũ. Ti ciugo njega cia kũhũthĩra, no Akenya nĩ mathĩnĩte biũ. Ndiũĩ thĩna wĩ ha na ndiũĩ kana we kũrĩa ground nĩguo ũrona maũndũ mahana. Ndagĩka ĩmwe tu. O ũguo wagweta Wahianyũ nĩguo, na ndiĩtĩkanagia na Infotrack maita maingĩ tondũ hĩndĩ ya siasa nĩ yatũhĩngĩcire mũno na nĩ yahũthĩkĩte mũno kũhũra thirikari Kenya Kwanza hĩndĩ ĩrĩa twekaga campaign, hĩndĩ ĩyo tũkĩoneka tarĩ ithuĩ opposition. No for once nĩ mararutire riboti ndĩretĩkania nayo igana kwa igana. Gĩcunjĩ kĩa 73 kĩa Akenya nĩ mena mathĩna maingĩ mũno, matirahota nginya na gĩthũngũ kwĩragwo to make ends meet. Nĩ marakorwo na ũritũ ũcio nginya ona wa kũigĩrĩra irio metha-inĩ. Kwagacoka gũgatuĩka atĩ Northeastern Coast Central nĩcio citongoretie na mathĩna macio. In fact ithuĩ twĩ Mount Kenya kũrĩa guothe ũrathiĩ nĩ ũraigua o mũndũ nĩ araria ũhoro wa kaũndũ. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ nginya duka supermarket na kũrĩa kũngĩ andũ arĩa mendagia kũu nĩ magũkwĩra indo ta Bluebird na Gem rĩu ona nĩ ciariganĩire tondũ tu luxury tu non essential goods nĩ ũgũkora indo ta icio nĩ ciariganĩire citiragũrwo rĩngĩ. Kĩndũ ta mũgate rũcinĩ it is now a luxury. Ti ũrĩa atĩ ũramenyaga atĩ rũcinĩ mwana okĩra nĩ agĩrĩirwo nĩ arĩe mũgate na cai. Na koguo kwĩna mathĩna maingĩ mũno Akenya maragerera. No na kĩrĩa rĩu kĩra capture ũhoro ũyũ wega mũno nĩ atĩ iyo na mwĩhoko andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũmahe mwĩhoko, handũ ha kũmahe mwĩhoko nĩ ta kũmanina maramanina maramatunya ithaka, you know, kũrĩa mareciria mangĩkorwo na kanya ga gũkorwo magĩteithĩka kana rũciũ hihi nĩ rũgakorwo rwĩ rwega. Ũkona Akenya marĩ ona nganja, ndĩronire makiuga nginya 51% ya Akenya matireciria nginya thogora wa kĩndũ ta thitima nĩ ũgũthiĩ thĩ. Na wathikĩrĩria nginya CS wa energy Chirchir hatirĩ handũ aheanaga mwĩhoko, araria tokeni cigũthiĩ na mbere na kuongerera. Rĩu ona matitwĩraga matinagia matinagia ũkoragwo mũthĩ ũyũ ũragũra tokeni ongorwo nĩ cia igana rĩmwe ũkĩheo tokeni 2.5 kana 3, you know. So thogora ũyũ wa mũtũrĩre wĩ igũrũ mũno, na magacoka kĩrĩa kĩrangenirie nĩ atĩ
after go capture maundu macio mothe maracokire maroria a Kenya ni atia mureciria thirikari yagirirwo ni gwika nigetha tugerie guteithania maundu-ini maya makari uhoro wa mbere kuomba kugwithia thogora wa muturire wa keri kugwithia thogora wa beturu na maguta ma tawa na ndithuru wa gatatu kugwithia thogora wa githomo thiini wa bururi uyu na wa kana kugwithia taxation tondu riu ningi magoti namo ni maingihire muno me kundu guothe KRA ndirohera riu nginya marikrutete jeshi ngwiciria mari andu 3,000 imwana ciroka riu undu nginya mukenya riu ni aretigira nginya mundu wa biashara riu ni mareheririe nginya pay bills na ni urona riu mundu arakwira abothi urute haria urehe riu cie cash tondu wa uria riu magoti mathiite makiri koguo ni kaundu kagirwo ni kurorwo muno na ni nju tuingire ithaa riri ringi nitugukorwo na kanya kega kumaririria na hau niho tukwerera tuka ithaa riri ringi kuma thaa 3 kana thutha mohoro ma thaa 3 riu iri hitukitie ndagika 2